Kurumirira urugari wa kiuteti uria uthiite na mbere na kwambatira iguru rigie ngurani cia kiuteti gatagati ga atongoria undu uria ungithoga thayu na unyitaniri wa muingi ni uritio guthingatithia thayu na urumwe uria makoretwo naguo na ndugetikire kugayukanio na mithingi ya kiuteti niguo gutwarithia bururi na mbere. Kuringana na anyiti itemi a kuigithia thayu matongoretio ni Reverend Joyce Munyiri na munini wa Cibo Githurai Sylvia Wangeci, muingi ubatie kurimira thayu na njira ciothe niguo kuhotithia bururi guthie na mbere na makiria wanjiku gukinyirwo ni motungata ma bata. Tariu uguo ni turona bururi uyu witu ni uraga nginya thayu gatagati-ini ga atongoria aria twetereire nio magututongoria twakora nio mararehe maundu matari ma thayu. Ni tungienda kumoria atiriri manyitane matuike kindu kimwe nigetha tungihota guikara twina thayu, ni tondu mahinda maria maikara magayukanite ni tuikaraga tutagukorwo twina thayu ta ithuĩ turi andu aria maratongoria. Makiaria hindi ya kuhunjia thayu matura-ini ma Kahawa Wendani, anyiti itemi ayo maugite bururi no ugumirwo ni moritu makiria ma kihunjuria kugiaga thayu, oho makihoya atongoria gukorwo muhari-ini wa mbere kuonia Kenya bata wa guikara manyitaine. Tugakora kwina mitino mingi barabara-ini, kwina ciana citu irakuira miaki-ini, kwina maundu maingi turaigua na uhoro wa kwendio ona kuria uhoro uria wa kuria ndani. Tutikwenda andu ana nja moke matwagithie thayu ni tondu o guku gwitu thiini wa bururi uyu witu no tuhote kurimira thayu na tuhote kutwarithia uria kwagiriire. Tumeweza kusensitize pia other members of the public about peace and we are very grateful because sisi wote tunajivunia a peaceful country. In the eventuality that this country will lack peace, tunaona kutakuwa na vita, economic status zitaenda chini. We are urging each and every Kenyan tuwe na amani, tuweze kuweka amani. Ni igongona matumirite kugacirithia maria maturigicĩirie na njira ya kuhanda miti, makiuga miti ni ya kurehe andu hamwe na Kenya mabatie gwikirira uhandi wayo niguo kwirigira bururi kiruru-ini kiega. Kuma itura-ini ria Kahawa Wendani, gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.